Tuwathi ndabere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukiariria uhoro wa winyerekia na tuwathi ndabere tukiuranagia ihinda riri ria winyerekia umuthi kwi Valentine's Day ni muthenya munene muno tondu niguo Ash Wednesday niguo muthenya wa Lent urajiriria niguo ihinda riri ria thiko 40 rirajiriria ria winyerekia muthenya umuthi tugakorwo tukiariria maundu mangi maingi ni ndona muringi muno muratutumira SMS yanyu na mugacoka mugatutumira ona thiini wa Facebook no muthenya umuthi twina Evangelist Mugure kuma kuria PCA Thome karibu sana tuna Reverend Grace Gathogo ACK Tinganga Parish. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Na inyinyu ndo muna tutumira SMS thegyu muno Lucy Nyaita wa Murige ogitwerera akaugati gaidie mwageithie munyamo gaidie muno akauga turi hamwe muno tugithikiriria tabarire no ya winyerekia irogo high tech kumanya huduru murega jega na geni aitu hida ria winyerekia ni hida ria mwanya ria mukristo owothe niguo tukuhiririe Ngai makiria ni ndi wa independent na ona ithue ni tuhoyaga muno ihinda riri kanitha wa independent. Santi sana droga ritwari ya kuka fasting ikoragwo ya kwegayania mwiri na roho. You are fed from heaven. Thank you very much Mike. Hamwe na ageni aitu jitagwo Mushiri kuma Thome na gacokia ngatho ni show yanyu na Jokeri Evangelist and ngatho ni tondu wa uria maragite na ihinda ria guturuta vata wa kwehiga kuseni hari okuraga baina wiki imwe no kiuria giki gacokerwo ringi na ringi Evangelist ati ingihota atia kwehiga kuonana kimwiri na mwendwa wakwa utarata ukone ihinda riri ria winyerekia kauga ati riri mundu agirirwo ni kwehiga maundu mariko nigetha tutauko niguo aroria na ria gatatu ria kauga Evangelist, it's not a wonder mundu gukorwo atari a practice kwenyerekia dina miaka 40 na dire denyerekia tondu dikoragwo na umenyo muiganu wegie kwenyerekia twambiririe na maya meri mabere ni uhoro ucio wa ukorwo we na partner yake kwehiga kuonana kimwiri na gacoka akoria ni maundu mariko magi mundu angehiga mwisha ni ukugwetete hau kabere no wega wethi nyingi at least mundu akimenye to kwehiga irio na mahai to kwehiga kuria na kunywa no toria tukugite maundu maria makenagia ngoro ya mundu maundu maingi muno imukenagia na toria gugete gucemania na arata public amusement areas gikeno kiria kiumanaga na thiini wa mundu nikio wagirirwo maundu mau nimo mundu agirirwo ni gwicuma no uhoro wa kimwiri ucio ni tugiri angikorwo hatiri no tauku wa both parties andu eri umwe ringi ndari ari na ungai reke tutige kuga ati ndari na ungai no ndari no kuhuku wa gitumi giki na ihinda riri gutiagirirwo ati ni party imwe ikorwo nira deny the right of the conjugal rights kana undu uria utumaga tuke hamwe tandu kogwo cio ndwagirirwo ni gutuika niguo kuhinyiririo kana niguo gutuma andu ma separate no andu mangikorwo mena okuku na mamenye gitumi kiaguo na ni acceptable to every party ucio ni wagirirwo ni gugikirirwo tondu ni umwe wa maundu maria mundu onamo agirirwo ni gwicuma ucio nginaguo ni gwisia no amasokaniria mothe me hamwe ucio ngi arodia Evangelist ati ena miaka 40 na ndari avudithio uhoro wa kwenyerekia ndari no menyo no taukuyo wa kwenyerekia akauga ekwanjiriria good no wega muno bwana Jega nitukugwetete kumo haria kiambiriria ni kuri andu matari makorwo mehingite either ni tondu wa kwaga umenyo ona ngene gukimenya na
gakihuthirio horo cio na ngene kuigua tio mabati gukorwo makihinga no horo wa kuhinga tondu ithuothe ni tuhoyaga na ni tucaragio thio wa mwathani ria tugitanitio na Ngai ni wega kuga uhoro wa kuhinga wi bata muno na koguo mundu utari wehinga na no igue no ende kwambiriria ni tumateithagia na tukamatara ndungigithio kwe thiko 40 ukiuga ndukuria na ndukunywa na no riu system ya mwiri waku uguo tiguo imenyerete koguo tugaga mundu mutungate gutaririe kaundu keho akaiga to nginya uhinge muthenya no wihinge mathaa tondu fasting ni cia mithemba mingi 6 to 6 kana ugakihinga mili imwe and especially mundu tocio tari wahinga na hanini athiaga kahora kahora agakiuga ni ngwihinga meal maybe lunch time ndikuria kindu ndikuruma kindu mathaa macio ngumahuthira gukorwo ndikeherinĩ ngihoya mwathani kana na ngithoma kiugo kia Ngai na ngikirikira uhoro-ini ucio he mundu atariria wega muno hau thiini wa comment igatiriri kwihinga na gwiyumari ni gwi separate mwiri na roho nigetha roho waku ri afidwo kana aihurirwo ni Ngai we mwenyewe tondu ndangikimuihurira mwiri waku wi muhunu ni ukurikana tukuite uguo haria kabere koguo tugakiuga mundu ngikenda kwiruta ri erutaga kahora kahora agathie ni ayuma tumiri tuiganona ona no kuri makiambagio na thiko ithatu no agaki make sure ni arakirwo makanyamu kanini tatufoga ire etaga twitaga ya Danieli ire ya kuria tufoga na kunywa tumae na nigetha mwiri waku naguo ugathie umenyerete o kahora no gaturuka uhoro waku igari na no gwenda tugikiraga hinyari ni ati kwihinga gutihana mundu hoire o kuhoya tu mundu kuhoya nehinge uhoro wake ni utengeragio na ihenya tondu ni wecuma uhoro ucio ni wahutia Ngai na njira ingine na nene muno ukira mundu ngio wothe uthire kwi mwathani akora mahoya make koguo kuhinga ni kwa mithemba mingi hari uria Ngai akwirotagiriria ona he gikoragwo yandikitwo thiini wa ibuku ria Isaia 58 itagwo true fasting iyo no ona nderagia uhoro wa irio yaragia uhoro wa kwiyuma maundu maria tukiri namo no wo irio ciaku ciothe utwarire aria matari no wetu kuo twaku utwarire aria maragieka uhoro wa gwiciria aria matari na hinya the less fortunate na those that are in need ugakima shugurikira that is another fasting koguo ikirecia mithemba mingi kwiyuma fata ni ngoro yaku na motive gitumi kiu na ngoro yaku wehinga niki na niki waiguaga tuyakaga maguta tondu ti kwiyonania tondu raiga tondu kwirwo kwihingwo nigetha nayo kiye ngumo ate kungeta no raini yarwo aria mane hingari ni wehingite ona no wareka raini ti gwetha ngumo haha ni mwathani urenda na ni urenda ona we wambatirie muoyo waku nigetha umenye Ngai wega koguo ni undu wikoragwo na kwiyuma kunene muno na kwihinyiriria na kwiheana kunene muno nigetha Ngai agie na handu thiini wa muturire wa muturire. Thank you very much. To go for 40 days fast is only done under God's instructions. Kogo tio kire omuthi rucine uwe ngudie nikubothe it has to be no nginya wigue kiugo kiu Ngai agikwikira thiini waku ati wehinge gwa kahinda gaka akauga that's where the strength comes from na akauga I have done it and it's not easy no he kiuria kiroka twihakaga muhuniki nigitau gitwirwa kuma na ikuru kwihaka muhugokaga na undu wa kwinyihia ni humility na kwiyaga na ni njira ya kuonania ati wiyagite biu we mwene titaweho koguo na kwihaka muhugo gutiambiriria ihinda ikuhi kwambiririe tene na ni gwekagwo ni andu ona matari tekia pagans koguo kwihaka muhuko kuonanagia mundu kwinyihia muno ni kule prostrate before God ukagwa thi mbere ya Ngai gutiri undu oro no mwe utigariti koguo njira ya kwihaka muhu riu twihakaga muhu no riu tene gweitagiririo muhu kuma mutwe no gekira makunia ni kuonania ni weaga piu gutiri undu ungi utigaritie gatagati-ini gaku na Ngai na twihakaga uguo nigetha twenyihia mbere ya Ngai tondu Ngai ni munene Ngai ni mutugiru gutukira tweka uguo ni tuonania kunyiha gwitu ni tuonania kwinyerekia gwitu ni an outward sign
ya uria ngoro yaku iraigua na meciria maku uka portray na guko iguru hekiuria kiroka haha aturora kuma kuria Ngong ndiye kugweta ritwa yake no arauga atiriri nimeolewa na mume Muislamu na nilislimishwa na bado mimi faith yangu iko kwa Christian. Ningependa kufuata hii period ya fasting, nitafanyaje kisiri? Atigethiri ile ni ahikire ya na kikyo ni muthuri Muislamu nowe ogai na o Kristiano wake orothini wake na ni arenda muno gukoro akihinga ihinda riri ria Lent egwikatia githiri Leure bona Jegari ndreciria ti undu muhuthu tondu no akigua acio ni andu eri matiganite witikio cio ni mutiganu muno wi kuraihu muno no toguo twiga kuihinga toriria angiaga kuria irio na kunyua ni twiga he uria Ngai angiorota na ndigwiciria ni akirumagirirwo ati no nginya ari each and every meal koguo no owe mweke uyu ndakaigede kwihinga no ehinge na uge muno mwa munene muno eyume mili imwe kana ke yumaga kindu fulani nigetha witikio wake na ngoro yake na meririria ma ngoro yake mahinge tondu tutikuga ndakehinge na hii witikio wake no ko niguo ona uri garura maundu ma nyumba yake na kana kwinyerekia gwake na gwetha mwathani ri no ugaroto ni akigwika uria we ngoro yake ngienda no ria aturaga arugama hari aturaga arugamite koguo ni akwa ingimutaratiriri ndakage kwinyerekia nyenyerekie na toto nginya enyerekie ona thiko ciothe no hekiria specifically agiuga gikindire huthiraga kana he irio he meal ire itaririaga no meal imwe ino ri ndire ni huthiraga na ndagakireke muthuri akimenye tondu ni thiri yake na Ngai na no tugwitikia Ngai ni akumuigwa na ni akumwika ate Reverend he mutumia withinye wake hiko tondu ciurire ingi nyingi tuturona haha ni atumia methinye wake hiko na on mena bata muno wa kwinyerekia na guthie gucaria uthio wa mwathani no he kaundu karoka ni ugi uri kungi mahe thini wake hiko mundu eta mutumia ati no winyerekie no he ugi fulani wagirwo ni kuhuthira ni vabere ngenda kuga atiriri ati ithuothe ona kana ni kihiko ta kiu kia mundu ucio wina witikio ngurani ri tutithiaga ona riria turehinga tugathie tukianagirira kuri ona kuri athuri aitu kuri our spouses for that matter ni wega kumenya undu uria ungihinga kana ungihitiria your spouse we muthuri kana we mutumia no itaro riri ngenda kuhe atumia ni atiriri ati twike maundu na uge ta wa mutumia uria muge wa thaburia 31 tondu uge uria wa Ngai ni aheaga mundu no ngiona undu ni ukurehe ngui mucii ni wega kuwithema no Ngai ni atuheaga uge na nikio Ngai uge uria atumia makoragwo naguo ni munene muno koguo uria magirirwo ni gwikari ni kunengera horo uyu mwathani na makiwambiriria ri mambiririe na Ngai no matikae guthie ku expose undu ugucoka gutwika ni wa kurehe ngui kana bara mucii no hau harathie hagicokagwo ha uturo wa muthuri na mutumia ri ungikorwo ni ukurehe ngui wera mwathani ni oi kiria kiratuma wihinge na wihinge maundu maria mangi no wihinge mothe no ukorwo ona ngoro yaku ndikiumaniritie na mwathani koguo ha mbere ni ngoro-ini yaku no gicoka gwithuma maundu maria mangiri ugakoragwo ngoro yaku your focus tondu iyo niyo that this time of Lent ni reflection kwiorota ngoro-ini yaku koguo hau ni hekwenda ugi munene ona korwo ni irio utekwenda kuhuthira ndukwaga kuruga ati tondu ni urenyerekia maundu mothe ni ugwika no we ni uramenya muoroto wakwa ihinda-ini riri ni uyu tondu Ngai ni atuhete no tuhuthire mai na tuhote gu survive
akorwo ni muthenya muthuri ndakire kuo hihi ihinda no uhuthire ria kuria kwi ria gukicuma maundu na kuhoya Ngai koguo to kwihinga kuria no nginya ona ukije handu hagucemania na guthi kuhoya gucemania na Ngai na muno ona guthoma ibuku ria Ngai guthoma ibuku ria Ngai na kuhoya maundu ni ta maundu ta mana thiini wa ihinda riri ria thaumu kana ihinda ria winyerekia kuhoya kwihinga kuria kwirira mehia na gwika andu aria angi wega noguo twerwo uthii ugeke andu aria angi wega na no uge indo iria ndihuthagira gwakwa muciiri icio ndigũcihuthira gwakwa ngutwarira andu angi mabataire andu ahutu ni kuri ciana cia ndigwa ni kuri cia ngoria ni kuri andu akuru ona ukamahe service yora mahere no njira ya winyerekia na hau ni ukiohetwo ni muthuri ni ugitu ugi munene kwagirirwo ni gukorwo naguo tukirikia ni umurari na wiki imwe ya kuruta andu uhoro wa kwihinga ni makinya mariku na aruo mundu mehaririria maukoro ukiingira thiini wa kahinda ga kwihinga wa mbere kwihariria ni kuhoya nigetha meciria maku na ngoro yaku cikorwo cie prepared ati kuma muthenya muna ningenyerekia ningeyuma kuri irio na kunywa na nitwakitarite andu twakimira angikorwo nduri wehinga ona hanini ndugagithie gukioya thiku ciothe mugwanja utofokeke kwihinga-ini tugikimatarire twikimera no woe uguo tukuaga from 6 to 6 kana ukitire kuria mili imwe kaundu ta kau uguo ukaria tufoga kana ukaruma itunda ugakihoya muno tondu hindi ya mahoya toguo hau twatariria ha mwisho undu wa bata ni gukorwo ugicaria Ngai kuhoya na guthoma kigo kia Ngai tukiana wiki njega muno na andu makihinga na niho nguthia gukwira ni twaiguire testimonies andu makigo matiri mehinga no ni tondu wa kaundu kau kabite kero it is a take faith newe tekio hari ukoya witekio ati negwihinga ndikuria na ni undu utari weka koguo uroya ikinya ria witekio ati negwika o na nigutoria wasa kwa kora no dinakua ne mundu gwicige nja kuria digukua kwa kora dinakua tondu yoire ikinya ria witekio koguo ni kuhoya na gwitekia na gwikira undu ucio thiini wa meciria tondu rimwe ndi twikoraga ndi twogire kuria muthenya mugima watindo shughuli no gutiro undu wekikire munene na ndunagethira andu nakiona uru tondu undu ucio wiki wi meciria-ini koguo wawikira thiini waku na watuika connected na Ngai ni uhotaga kwihinga riu ngwikwiraga andu ni marutire mawira ma mahoya maria Ngai acokirie tondu wa ikinya riu ria witikio asante sana na aru ukiuga kwa heri ukigeithagia andu ating'ang'a ni ngwenda gucokia ngatho ni kamweke gaka turuhetwo ni Inoro Ngai arathime wira wa moko mao na matheremie no ria ingiuga ni ati ukwihinga to gutigunaga ngoro ya mundu iki ona mwiri it is beneficial, it's a way kuruta giko giothe thiini wa mwiri waku koguo kurio benefit thiini wa mwiri waku na thiini wa kiroho na njuge orona ithwe hari thiku tuguthie 21 thiini wa kanitha witu wa Ting'ang'a tukoretwo tukiruta guthoma ombi na thiku icio 21 tukwambiriria na mugwanja tucoke tuthie 21 na ni ihinda ria kwihariria na mundu ekaga uguo akamba agathia agitigaga kahora tiriria muthenya wa Ash Wednesday wambiriria ukamboga tiga kuthio kinyihagia kahora hindi no enge ni ukumenyera ni ndarikia muthenya ndinaria a heap of irio utuku oguo ugathio kimenyagira kahora ona ciana citu ni wega kumamenyeria ndireragwo ni muiretu wakwa tondu ni akwenda kuheo breakthrough ni Ngai thiini wa wira ati umuthi ni mekwambiriria kuhinga kuria kondu ucio twambiririe ithwe twire ciana we will take it to other generations and the generations to come thiini wa Ukristiano. Asante sana egore kumutiga na kiugo kia mwathani to kiu nikio na kaundu enda
Okay, magaidi. Na magaidi ni Elda Kiongo, Karanja, asante sana. Ndani bwana jegenda shakia gaza mtoto wa shoka inoro orige. Igima ko dogo ko itageithanetie. Wo ino jiburu. Magaidi. Nego kera ukiambirira maito mojieri ehari agate iguru kibishoi kundu gwitagwo komodai etagwo Nancy wa Mbui wa Kamega. Ndo ka PCA kibishoi. Wow. Ona no gwita tondu tawutune harambire na moni oguka. Turari igi oku. Na no gukegi. Ugatiga gugita kwarika. Na gutugate gwako gwito Kariuki. Ngoda kuidia my brother etagwo Giciri na my sister etagwo Waibira. Betka ehari akasorania kedia gas. Na mugeithia muno ni ndageithia group ya evangelist. Majeri ndi mugeithie muno ni mamuthikagiriria ni mamwendete tuitaga na inose ni ndamageithio de kanitha witu wa Thome kanitha wa bata muno ndamageithie muno Ngai wa mwe marathime na mwikirega na arata kwothe nae mutungatiri uratuthikiria wetu kanja ajira makoragwo na brother ya Ndiritu wa Igura Elda Kanyugo uria muhotetu parish reu nake tuthikiririe muno na natigiria mura ajaba de tawo Ignatius kama akuri agenda ajiri wala kugeithia nega gwithia tu asante magaithie kiothe na kio kiugo kia mwathani thiini wa Mathayo 6:13 nginya 18 yugaga ati ninge ihinda riri mwihingite tigagai gutukia ithithi cianyu ta uria hinga ciekaga hinga itukagia ithithi ciao nigetha mundu o wothe akona ati ni ciehingite ngumwira na manati ni ireketie kurihwo musara wacio no hindi iria wihingite ri withambage uthio waku na wihakage maguta mutwe nigetha mundu o wothe ndakamenye ati ni wihingite tiga o thoguo waku uria utonekaga na kethoguo cio ri wonaga maundu mahitho ni agakuhe iheo ciaku kuiga muthithu iguru ni Mathayo ithatha kuma 16 nginya 18 ati ndugathiukiraga andu ndihingite ndikuria ndihingite asa ndukahe umuthe ndingiruma ni ndihingite asa rega tukahora na njira njega na ndugathie uikare uguo utuketie githithi ati niguo andu othe mamenye ni wihingite ungika uguo ri musara waku winaguo ni tabarira yake mwe tukauga ni ngatho nyingi muno muthenya wa umuthi ni undu uria muikaranitie na ithuĩ muthenya wa umuthi tumana Reverend Grace Gathogo ACK Ting'ang'a Parish asante sana wacoka utware ngeithi citu muno kuma Kimuri Thomere ni tumendete Evangelist Mugure PCA Thome wacoka na kuko umageithie muno na handu hothe muratwirora tukurikia na rwimbo atutiganiwe na udirikane tigane mwathani ukoretwo na igwire tutingihota gwika maundu maya mothe mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime You're